Kurare na kihana maithori itura-ini ria Kerwa Kikuyu igongona-ini ria mathiko ma Brian Kinyanjui Gaitho na Elizabeth Wambui Gaitho a ukuru wa miaka 73 aria moragirwo na miri yao igitiganirio bafu ya nyumba yao itura-ini ria eka 5 Kerwa utuku wa kurugia mwaka. Kuringana na guka wa ciana ici Ngugi Mburu, family ino irehoka borithi ni maratabania uthuthuria mukinyaniru niguo mugeri ngero ino akinyukirio makinya ma watho. Muthe yuma thiko ya kuhurukia ciana ici no twire thirikari itengerie ripoti ino na ihenya tumenye nari haki ya watoto. Ithe wa ciana ici atari arataukirwo gitumi kia mugeri ngero ino kumitabania na kuruta ciana ciake muoyo akienda gugataririo gitumi gia ciana ciake kuragwo. Tukiramia niki kirathi na mbere no njuri mundu agikoregi ena thina hiwa meciria kana undu wa muthemba tucio ni garigi kuhoyaga uteithio kuma kuri andu aria mangiona no mamuteithie. MCA wa wodi ya Siguna Naftali Munyaka akiuga mararutithania wira na honge ciothe cia uthuthuria niguo gutigirira kihoto gia ciana ici ni gia kinyanira. Undu uyu wina thigari na mitui ni megwika kinagumbaga kana kwenjera kihumo kia ngero ino irahanike gwitwana twiri. Mwekwirwo munene ngero-ini ino ni nyina wa ciana ici uria kwa ihinda riri uhingiritwo thero-ini ya borithi ya Kikuyu etereirio uthuthuria kurikirira niguo arugamio bao-ini na guthitangwo na ihitia ria kuragana. Kuratuika kuna mukwiro umwe wi thiini gwiciria ne kuheana uhoro uria gwathire na mbere nigetha ona ithue ngoro citu ciganire kuona ithue tutiramenya kigithite na mbere ona ithue tuna ciuria nyingi ta icio andu mareyuria. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kerwa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.